okera muthigi wa urimi kuma guku Kanyange-ini njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Mundu akukoro no aike mu. Giye oganie maita mana. Thutha wa rugano ruria turaiguire ati mundu urai na thina wa igego agakurwo ni mundu wa naguku rungu kana mundu wa juakari na arakorwo agikua. Umuthi twina ndagitari uhugireire muno maundu megie magego na niwe tuko tukiaria nake no ni tha imwe yehanda na nuthu hindi yo ningi noguo ngugwitira mbia cia mbere 300,000 ni urona hi 300,000 no igucenjie icio nicio iranjia riu giko ni urona oguo Muhia wa Maina agituthomera mohoro ona wahota kunjira hindi yo Muhia wa Maina guthomaga mohoro niguo ndageria na riu ndina ciringi 300,000 nigetha ogeke uri urenda wakamuira 100,000 na 100,000 ciuke kioe thimu yaku uthi hare star 236 star 2 hash weterere. Inoro mogene montare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Ruto kwira onjoria a Gikomba ati nimekwamukira taito ya mugunda uria ndunyu yakitwo ihinda-ini ria mieri 3 iroka. Muhunjia umwe kũrana njĩra ya kĩriga gũkũ nguo ciakeire na thakame igĩkorwo itiganĩirio gwake Thome kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na thirikari ya Mombatha nĩ yambĩkĩte birigiceni ya kũhĩta ene nyũmba iria ciakĩtwo mũgarũ na watho. I can assure you that Gikomba is public land. Tumekubaliana na county government ya kwamba tutatengeneza title deed. Tumwethete rũĩ tukamwetha gathaka-inĩ kau ke hakuhĩ na rũĩ gũkũ kĩanda gĩkĩ gĩothe tukamwetha nginya gwakwa Juakari no ethetwo kũrĩa njikaraga nginya na kũu kĩanda guothe gũtirĩ kũndũ atethetwo. Gũtirĩ ihigo na rĩu tũgũtiga unturned nginya tũtigĩrĩre atĩ arĩa mekĩte ũguo nĩ maikio ngono. Cukuru cia ndĩ nĩ iteithagio nĩ thirikari tondũ nĩ ibagwo rĩmwe mbasarĩ na ciana ikathoma. Ta rĩu gũkũ tũna ndagĩtarĩ mũgima thomire ndĩ. Tũtiramenya ciana iku na no tũratũmana na cibũ ona kanitha nĩ thiĩte kanitha ciothe ku campaign for the population, but up to now ciana iria officially reported there are only 5. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Muhia wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto neranĩire atĩ onjoria thoko-inĩ ya Gikomba gũkũ Nairobi nĩ megũkorwo makinyĩirwo nĩ taito ya mũgũnda ũrĩa ndũnyũ yakĩtwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 ciũkĩte. Aheanĩte ũhoro ũyũ gĩikaro-inĩ na ahũri biacara ikĩro-inĩ ngũrani arĩa monjorithagĩria gũkũ mũciĩ mũnene, akiuga nĩ egũtigĩrĩra Kenya nĩ yakinyanĩria ikĩro cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Mũgathe Ruto augĩte gũtirĩ mbũkĩrĩra kana mĩrũrũngano ĩkũmũruta kuma njĩra-inĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kwĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Augĩte gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire gũkinyanĩria kĩoneki kĩa gũtua bũrũri wa Kenya ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Mtu anajua ni kiongozi, anajua the right thing, lakini hataki kufanya kwa sababu haina makofi, kwa sababu ni ngumu, kwa sababu iko na makelele, then we end up doing the wrong thing and the country continues to suffer. Ndio mimi nilisema I will do the right thing. Makelele, maandamano
Sakayo, majina, that does not bother me. Let me do the right thing. And you will see results. Akere thikira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria thoko ciothe gũkũ Nairobi, Ruto augĩte mũtongoria mũkindĩrĩku nĩ ũrĩa ũratacokia makinya marĩa maraguna mũingĩ. Uongozi sio ati upigiwe makofi kila siku. Kama mimi ningekuwa mtu ya kutafuta makofi kila siku, tungefanya anything kwa hii Kenya. Yes, it would not have happened kama ningengojea nipigiwe makofi. Nĩacokete kauga kwa ihinda rĩa mĩaka 15 yũkĩte, gĩcagi gĩa Kĩbĩra gũkũ Nairobi gĩgakorwo gĩthirĩte. Itakuwa a modern estate. In the next 2, 3, 4 months tutakuwa tumemaliza manyumba hapo Kibera 4,600 units on almost 10 acres. As I talk to you, tumepatiana kandarasi ya kujenga zingine nyumba 20,000 hapo Kibera. We will change Kibera. Tukiwa tu hapa. Si ati tutakuwa tumekuwa wazee, hapana. Na kuma na wagagu ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba ũhoro wĩgiĩ nũ mwene mũgũnda ũcio, mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ na thirikari nĩ ĩkũruta title deed kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. I can assure you that Gikomba is public land. Tumekubaliana na county government ya kwamba tutatengeneza title deed. Na nimemwambia Nixon hapa PS wetu wa lands, wewe waziri wako National Land Commission, within 90 days tuwe na title deed ya watu wa Gĩkomba. Mũtongoria wa bũrũri nĩacokete kauga thirikari ndĩkũnina wendia wa nguo cia mĩtumba gũkũ bũrũri-inĩ. Ngeri Fatara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani. Tũthiĩ ũteti-inĩ na njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM no irathiĩ na mbere gwakĩrĩria na gũthĩgia kwahũrania kĩama kĩu kĩrĩa gĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20 na nĩ ũhoro ũkĩte thutha wa gĩkuũ kĩa mwambĩrĩria wakĩo mũtigaire Raila Amolo Odinga ũrĩa wahurũkire mĩeri 3 mĩthiru. Gũkoretwo na mĩahũ ĩrĩ, mwahũ ũmwe ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama ihinda-inĩ rĩrĩ Senator Ndagĩtarĩ Oburu Oginga ũrĩa ũrendekithia kũgĩa na ngwatanĩro na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, naguo mwahũ ũcio ũngĩ ũgĩtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũnene Edwin Sifuna arĩa mararegana na itanya rĩu. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nake nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kĩhuhũkanio gĩa kĩũteti bũrũri-inĩ nĩkĩonekanĩte rĩu kũgũmĩra kĩama kĩa icungwa ODM arĩ nĩ mĩeri ĩracũnĩria ĩna thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo mũtigaire Raila Odinga. Itua rĩgiĩ mwerekera wa kĩũteti wa kĩama gĩkĩ arĩ nĩguo wakĩrĩirie njatũkano ĩno. Tasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Ndagĩtarĩ Oburu Oginga hamwe na atongoria athiriti ake arĩa maramunyita mbaru magĩkinyĩrĩria bata wa kũmbwo kwa ngwatanĩro ya kĩama gĩkĩ na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa broad based government. Tumekuja hapa kutangaza ya kwamba tutakuwa hapo mpaka 2027, lakini mbele ya 2027 tutajadiliana na vyama vingine. Ĩndĩ mwerekera ũyũ ndũragomana matũ-inĩ ma atongoria mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na mwandĩki mũnene wakĩo ũrĩa nowe seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna. Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Mũmbunge wa bunge ya Afrika ya Irathĩro ũrĩa no mwarĩ wa mũtigaire Raila Odinga nĩwe Winnie Odinga onake akĩonekana kwagithia kĩene mwerekero ũrĩa mamawe aratereba kĩama gĩkĩ. Hauwezi copy paste baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu, ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo. Sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu. Lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama. Pia wazee tutaongea nao. Mũthĩ wa ira kanjũ ya athomi a rũrĩrĩ rwa Njaruo gũkũ Nairobi makĩnyita mbaru itanya rĩa thiritũ na kĩama kĩa UDA. To acknowledge and commend the statesmanship demonstrated by His Excellency President William Ruto and the late Right Honorable Raila Amolo Odinga when they initiated a framework for a broad-based government.
The framework presents a credible pathway toward national healing, political stability, and equitable development. Nĩ mwerekero ũrĩa mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi monekanĩte kũnyũrũria makiuga matiriamũkĩria mĩrũri ya ũkumio kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. This youthful interest should be heard within the political party. They have ideas. Willie Odinga has a very bright idea. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Samito thiĩ gĩthomo-inĩ na atongoria wathani wa matũra nĩ morĩtio mekĩrĩre kĩo harĩ gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra ciana ciothe iria ciatirihire kĩgeranio kĩa giredi ya 9 KJSEA nĩ ciaingĩra mathukuru-inĩ ma secondary giredi ya 10. Gũkinyagia rĩu thirikari ĩroiga no gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana kĩa arutwo acio marĩkĩtie gũkorwo maingĩrĩte thĩinĩ wa mathukuru ma secondary, na kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga thukuru wa kũinũkwo wa secondary wa Kĩthirĩti gũkinyagia rĩu kũrĩ na arutwo matakĩrĩte 5 arĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa giredi ĩyo ya 10. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio wa Kĩthirĩti Newton Muchira oigĩte maratinda makĩũrũra mĩciĩ-inĩ magĩethaga ciana iria cingĩkorwo ciĩtĩtwo thĩinĩ wa thukuru ũcio. Arutwo makĩria ma milioni 1,130 nĩo matirihire kĩgeranio gĩa KJSEA mwaka mũthiru, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Na kuona thirikari nĩrenda mũtaratara ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Minister ũgitĩri wa thĩinĩ nĩwe Kipchumba Murkomen nĩ ũrĩtie wathani wa matũra gũkorwo ũkĩnyitanĩra kuona arutwo othe nĩ makorwo magĩthiĩ mathukuru. County Commissioner is under our instructions wakifanya kazi na chiefs kuhakikisha kwamba watoto wote wenye wako nyumbani tumetafuta njia yoyote ya kuhakikisha kuna transition kutoka grade 9 to grade 10. Na thĩinĩ wa icera ritũ thĩinĩ wa macukuru mamwe ma kũinũka ma grade 10 thĩinĩ wa cukuru wa secondary wa Kĩthirĩti ũrĩa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea tũrakorire kwĩna arutwo 5. Ũũ nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru wa Kĩthirĩti nĩwe Newton Muchira. Kĩrathi kĩa form 1 nĩ empty na nĩkĩo tũrenda gwĩkĩra grade 10. Tũtiramenya ciana iku na no tũratũmana na cibũ ona kanitha nĩ thiĩte kanitha ciothe ku campaign for the population, but up to now ciana iria officially reported there are only 5 boys, 1 girl. Tũratinda tũrorete barabara tuonekana no tuoneka magokĩte na rĩu nĩtakũmire. Na hii nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie arutwo gũkorwo matarĩ thĩinĩ wa macukuru aya mamwe ma kũinũka. Nĩ aciari arĩa matarĩirie wega wa macukuru ma kũinũka, angĩ makiuga marĩ mateithĩka namo. Ũndũ ũcio warĩ mũhũthũ mũno tondũ rĩrĩa wakubĩrĩrio nĩ cukuru bakuhĩ nĩ wega tondũ mwana waku nĩ egũteithĩka na athomere bau bakuhĩ. No ciana nacio tũtiramenya nĩ atĩ irarega kwao gũkuhĩ ikenda gũthiĩ kũu kũraya. Kũngĩthiĩ gũkũthiĩ cukuru no ithire ciande tondũ ciana nĩ irarega gũthomera gũkuhĩ na kwao. No waregire gũthomera gũkũ akiuga nĩ bakuhĩ na mũciĩ. Bĩtũkaga tarĩ gũkũ tũna ndagĩtarĩ mũgima thomire ndĩ. O mwana wakwa arĩkia primary school nĩ aqualified gũthiĩ national school, etĩtwo national school. Ndamũtwarire cukuru karibu na gwakwa ya ndĩ na mwana ũcio arekire marvelous tondu aranyitire grade ya B-. No mwarimũ mũnene wa cukuru wa Kĩthirĩti Newton Muchira nĩ ũrotete ũhoro wa pathway. Nĩ tũrona pathways ici tũraberwo na iratũma day schools ciage ciana tondu tarĩu ithuĩ tũreka 2 pathways, STEM na social sciences. There is another pathway ya sports and arts. Pathway ĩyo ina boarding schools na nĩ attractete ciana nyingĩ mũno in boarding schools, so I feel itũra rĩrĩ itũ rĩa Kĩthirĩti teka ciana igĩcagi ciana nĩ ndiu boarding tondu pathway ĩyo ndĩra-require performance. Riboti nĩ Royal FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Rware rĩu na famĩlĩ ĩmwe icigĩra-inĩ cia taũni ya Nyĩrĩ ĩraikara ĩrĩ na wagagu thutha wa mwendwa wao na ũrĩa nĩ mũhunjia wa kanitha ũmwe kũũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga nguo cia mũthikabu John Njomo iria irarĩ na thakame irakorirwo thome-inĩ wa gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Juakali. Rĩu marakaĩra borithi mateithĩrĩrie gwethana na mũhunjia ti Njomo ũrĩa moigĩte ndarakoretwo arĩ na mĩgendere ĩrĩ na ũcuke. Theuri wa Mbogo nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ũhũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania itũra-inĩ rĩa Juakali gĩthĩnjĩro nĩho nguo cia Bishop John Njomo ironekire itetwo nja wa nyũmba yake igunyĩtio nĩ thakame. Nĩ andũ maronania kwĩna kĩndũ marenda kũmaanisha tondũ hatirĩ thakame no nguo ciĩna thakame tũgakora tũigĩirwo ngĩti-inĩ nĩ kĩndũ kĩũru. Kũringana na
mũriũ wa Bishop niwe Godfrey Gachiri Njomo augĩte mwana wa nyina agĩthiĩ thukuru nĩrĩo arakorire nguo cia ithe thutha wa kũmweterera kwa hinda nĩguo amũtware thukuru. Thimũ yake rĩ ndĩrarĩ na mwaki ndamĩtigaga ndĩrarĩ na mwaki rĩu auga amĩtige akorwo atwara customer ũngĩ atwara kĩroko 5:10 amũtwara okĩoe thimũ akĩoya sister akwa akĩmũhenyũkagia cukuru. Rĩu nĩguo sister akwa ni agũcererwo tondũ yuma 6:30 auga atĩrĩ ambieni baba nipate kwa barabara na niho aumire tondũ ithuĩ tukiuma toro sister akwa akora thakame hauja na niho etire mam nake mamu ajita. Kuringana na utongoria wa kibikibi cia bodaboda mwena wa Rwere na mũrũgamĩrĩri wa nyumba 10 mwena ũyũ wa Juakari maugĩte maramwethire mĩena ĩtiganĩte mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũmũthĩ. Tumwethete rũĩ tukamwetha gathaka-inĩ kau ke hakuhĩ na rũĩ gũkũ kĩanda gĩkĩ gĩothe tukamwetha nginya gwakwa Juakari no ethetwo kũrĩa njikaraga nginya na kũu kĩanda guothe gũtirĩ kũndũ atethetwo. Anake hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo maumire othe na nĩ maruta wĩra mũnene mũno wa kũmũcaria no nginya thaa ici tũtirĩ tũramuona. Nĩ ndoya ikinya ndahota gũcokanĩrĩria bodaboda na nĩgetha tũthiĩ tũkamenye ũmwe witũ kũrĩa arorire. No twagĩikũrũka na gũkĩenda twakora maũndũ nĩ tofauti tondũ kĩrĩa tũkorire no nguo ciake iria igũikĩtio gate-inĩ yao ina thakame. Rĩu mũingĩ ũyũ na andũ a nyũmba yake makĩũria ũthuthuria wa naihenya gwĩkwo kuona mwena ũyũ gũtikoretwo na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na koguo makĩgĩa na guoya wĩgiĩ ũgima wa Bishop ũyũ wa kanitha wa Jesus Christ the Living Oasis Ministry mwena wa Juakari ũrĩa marauga ndakoretwo na ũcuke kana rũmena na mũndũ o wothe. Gũtirĩ ihigo na tũgũtiga unturned nginya tũtigĩrĩre atĩ arĩa mekĩte ũguo nĩ maikio ngono na thirikari twĩna mwĩhoko mũnene mũno na itũra rĩa Juakari ũgitĩri ũkoragwo wĩ mwega tondũ ona tũtirĩ twagĩa na ũndũ ta ũyũ. Ithuĩ nĩ kũigua tũiguaga mũndũ nĩ orire kũndũ kũngĩ no gũkũ gwitũ ũgitĩri ũkoragwo wĩ mwega tondũ ũgitĩri wa gũkũ gwitũ rĩ ũkoragwo nyitanĩire wazee wa kijiji nyumba 10 na vijana. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ Njeta Theuri wa Bogo. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũharũrũke nginyagia rĩu kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ yambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana na igithia arĩa makoretwo magĩaka nyũmba mũgarũ na watho. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩgũnda thirikari-inĩ ya gĩcigo kĩu Mohamed Hussein aroiga gũkinyagĩrĩrwo nĩ maikĩtie ngono kwĩrwo 18 magĩcukĩrwo mahĩtia macio. Nĩ riboti ya Francis Madi ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Ja bũrũri rĩu na mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Uganda Robert Chagulanyi kana Bobi Wine nanĩrĩirie atĩ ndegũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president igoti-inĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ na njĩra ya thimũ arĩ wĩhitho-inĩ akĩaria na nyũmba ya mohoro ya BBC. Mĩario yake ĩroka oro rĩrĩ mũtongoria wa mbũtũ cia ita cia Uganda nĩwe Muhoozi Kainerugamba na ũrĩa nĩ mũriũ wa president Yoweri Museveni anĩrĩirie atĩ nĩ arethana na Bobi Wine nĩguo amũrage. Mũtongoria ũcio ũkũrũ wa mĩaka 43 kwĩrĩkanaga nĩ ahithũkĩirwo nĩ maabitha a ũgitĩri maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president matananĩrĩrwo. Museveni ahotanire gĩthurano kĩu na makĩria ma kura gĩcunjĩ kĩa 71 harĩ igana na kũmũhe ũhoti wa gwathana itĩna rĩa mĩaka ĩngĩ 5 makĩria itĩna rĩa mĩaka ĩngĩ 5 makĩria agĩkorwo wathani-inĩ wa Uganda kwa ihinda rĩracũnĩria rĩu mĩaka 40. Riboti ĩyo no ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
rwimbo rwega muno ruru rwitagwo yarwanio ruinitwo ni mundu gwitwo Albert Gacero wa Maito. Rwimbo ruru rwitagwo yarwanio ni rwimbo rwainirwo miaka ya naharia kabere na ni rwimbo rwega muno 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 rwitagwo yarwanio. Ta ruthikiririo ro hanini kuri mundu ukoragwo hana mburi yarwanio no ni wega riu ngikwire thutha wa ndagika itari coho ndirecia thaa imwe na nuthu karara niguo ndiragwitira ciringi 300,000 nigetha ungikorwo wina ibata riho ibata urenda gukorwo githie kuhingia rikorwo rikihinga na ihenya 300,000. Riu gitumi gia gukwira uguo ni tondu mutumia uria urahotanire nuthu milioni muthenya wa Jumatatu Ngai ni aramuteithirie muno. Mwana wake arari thukuru ndarari athie thukuru, yani kuri kiama kingiuka ona ndareciragia no athie thukuru na hotana ciringi 500,000 nuthu milioni. Nake principal wa Mugoiri Girls Madam Susan na ndirenda mundu ungehota kumuhoera, mundu ungehota kumucokeria ngatho ni amucokerie. Hindi ndiramuhurire ndiramuhe uhoro ucio na mwana arai na 59 point aretikira kiu mundu kiu mutumia aretikira. Mutumia ucio ni aragirire marua ira OLC Mugoiri Girls iri thukuru namba 3 ya iretu thiini wa Central Province. Thukuru namba 1 irari Alliance Girls, namba 2 Mary Hill na namba 3 riu nino ya Mugoiri Girls. No imagine mwana wake arathire thukuru iyo kana marua maragirirwo ira muthenya wo muthi ahingie maundu muthenya wa rucio niguo agatwara muiretu uyu thukuru iyo. By the way na ndirari thie na ningigathie tuthie nake nigetha nyambe ndimuone na tuthie Mugoiri Girls muthenya wa rucio. No na ni kuria thomithagiria mwana kwina mucamanio uretanirwo ni kuratuika kwina kindu gitagwo centenary igakorwo igicelebrate muthenya wa rucio. Infact ona ni kuratuika tongoria nene thirikari-ini ni magoka, kwoguo ndikahota gugathie Mugoiri no ndinama no ngamutwara. Riu ri rifaria agituthomera mohoro oya thimu yaku thie hari *236*2# Ngai ahota kwirehe ugage ni kiama wahurirwo. Good morning. Mathako ni tuva wa mathako na mwana mwihoko wakwa ti muthenya waku no wambiririe wega utari na kauru ni hinda ringi riega nigetha tuguthuke wantu moja o nginya kuri haro-ini citu nigetha tuonera ciana cia tumire gari kondo na gweting'uri haro-ini mwanya mwanya. Na karibu kochu wa timu ya Harambee Stars Ben Makathe kurete handu haceke tauthi tondu uyu niguo mwaka uria arabatara kubanga timu nditu ya bururi iria gathaka mbitika cia Africa Cup of Nations iria ikaharirio ni Kenya, Uganda na Tanzania. Mwaka turorete timu ingi igithaka thiini wa mbitika cia ugetha tigiti wa gwathie mbitika-ini cia World Cup mwaka-ini uyu. Kenya yahumire ta nyoni iri na mwako na uguo makokoro makiremerwo ni thabari iyo. No indi kiama kia mubira maguru thi yothe nikio FIFA kiri na meciria mega kuri Kenya na kumabangira ngucanio cia kiurata iria magakorwo magithaka mari hamwe kuria bururi-ini wa Rwanda kuria magacemania na timu ya Estonia, Grenada, Hoduma na Harria Rwanda. Haha niho Makathe agaturanira athaki aria mathakire mbitika cia CHAN mwaka muthiru hamwe na aria mathakaga kana methaga uboco wao nja wa bururi niguo gwibanga wega matikanaca mbere ya magere marutitwo ikinya-ini ria mbere mari kwao thiini wa mbitika cia AFCON. Na rututhi mbitika-ini cia UEFA Champions League rirathakirwo hwae kuria Arsenal manathie meyambite timu iria ciari gwathiaka thutha wa gukorwo magikinyia ngucanio mugwanja iria mahotete kiromaniririo thutha guthie kuria bururi-ini wa Italy na kuhama timu ya Inter Milan irahana teno yagerwo iguru ni gitereni na ngori 3-1 kiharu-ini gia San Siro. Muthaki Gabriel Jesus araheirwo thuti ya kamuti ni tondu kwa ikiingiria ngori igiri ari wika guku muthaki uyu gwitagwo Victor Gyökeres araingiria ya gatatu ya magegania mufira ugiuka guthira. And then it's helped in on its way. Gunner's joy, sparked by Jesus. His first starts in the Champions League in 14 months. And then that is a thumping finish by Petar Sucic. And he comes from Saka, plenty of height. Back across by Trossard and then nodded in. And Gabriel Jesus has a second. The Gunners back in front.
Gyökeres will go for goal, and Gyökeres will curl it home. Arsenal's marksman hits the target in Milan. Kumana na uhotani ucio uratumire Arsenal mekindire wega utongori-ini wa ligi iyo gitari-ini kia Ruraya na point 21 na kumuhe kanya gagakorwo makinyitwo geni timu iria ingi kiaro-ini kiao o nginya riria magakinya ikinya ria semi final kuria riu Mikel Arteta darateta kumana na uhotani ucio. We really had the hunger and the desire to come to a place like this against a top side and prove what we are and what we can do. I'm really pleased with what I've seen. 2 goals for Gabriel Jesus and the match performance. This is great. We've been missing Gabi a lot. I think he's going to raise his confidence level the teams because we have now different profiles in that position like we have with the wingers in other positions, and the fact that that those players are playing at that level. Victor Comsi had a great impact as well in the game. It only makes us better, and that's what we're seeking for. Timu ino ya Inter Milan na makinyire thini ya final kemera githiru na riu maragambire tano gwehititie kihonge tondu maraharurukire nginya namba 9 na gwikora haceke ya gukorwo makia kuingira ikinyini ria ringi 1-1 kugina ku imwe nacio Pep Guardiola nicio Manchester City maragandite ni hewere manacobanirie na okura bururi-ini wa Norway rira tumira kinyite -9 ni tondu uria marakugirire kiharo kiu na marakorwo makiringo ni timu ya Bordeaux na Gremet na guru 3-1 thiini wa ngucanio ya kerere ukite ya kumaconorithia thutha wa gukorwo makiguthwo thiini wa ngucanio ya ligi ya Ngeretha muthiini wa kiumia timu ya Manchester United. Ngucanio ingi irathakirwo muthenya wa ira Olympiacos maraguthire timu ya Bayer Leverkusen na ngurigirwa kibugu Real Madrid na maratanuka timu ya AS Monaco na goru 3-1 kaidino karia timu ya Tottenham Hotspur na manari kiharo-ini kiao na mareganithia wega na kugutha timu ya Borussia Dortmund na goru 2 kibugu na modu haro-ini ni bamba moto sana jita kwa refari mwenyewe Jeremiah Kimani. Mitumba wa madako na Noro FM. Good morning wakamuira tunyitanire na ndagitari witu muthenya wa muthi ugikori na thina wothe wa magego na muno makiria ndimwitite ni tondu wa kesi iria mundu mwe arakwire akurwo igego uhuru gukurwo magego ti mucetho gukurwo magego ni githomo na nituko tukinyitanira nake no ni wega nyambe ngwire hihi wahota gukorwo giciria maundu mamwe ni maitheru thimu yaku ni ugwati ni guteithagia muno no ni ugwati riu turaria nawe hari mundu mwe ratwika ari thero kuria mwena wa Athi River Police Station uria harathire ni atia uyu na timu Kenya no hari mutumia urakonirwo 60,000 mutumia uyu akonwo 60,000 arathie borithi marumirira ndetu eno ri kuratwika mundu uria uramukonire ni mutumia ungi na beo ni ya mutumia ungi mu Kenya no na beo tondu ni arahoretie ri kurarorwo thimu hari namba itagwo email number irarorwo na iratwika mwene thimu eno ri ni mundu mwe wa ithe ni mu Lesotho na ni bururi witagwo Lesotho na Kenyina ni mu Kenya riu ni undu wa gitumi kiu ri ithe niwe mu Lesotho na Kenyina ni mu Kenya ni undu wa gitumi kiu mundu uyu riu ari thiini na ndangiruta tondu thimu yari yake ndukanahe nginya mwana thimu ahurire mundu ndukanetikire thimu iri yaku ni yaku. Good morning na by the way na thimu ri turaria nawe ri no ikuhe ciringi 300 ndagika itari coho ni gukorwo ngitanira oya thimu yaku ni *236*2# wahota gwikora ati niwe ukwamukira mbia ici turaria horo wa 300,000 ndagika oro yothe kuma riu Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eho ndenda gukoria tiriri Julia na ndoko ndina fujo ni ate itekete njagiriirwo ni gwika ni maundu maingi itura ndiagetigwo thutha muno no matigwo thutha ini tondu le compare nau ka joka nako niguo nigetha muge wi thutha ri wi thutha wao na muguciraga nake guthie ku ini ucekirigwo thina uria munene kugwo atiriri kugwo dige ni urimo Wadaro gutiri kundu kuraheanwo namba cia riri kugwo ugitimbue
asa mbwe cionanagia wĩ mũkũrũ nĩ mĩaka citionanagia wĩ mũgi mbwe cionanagia mĩaka ũngĩwonanagio na ciĩko reke ngwĩre ũhũrĩte sorry ndakinya thĩ na rimu nĩngũiguĩte wĩna bunjo ngũkĩte na bunjo rĩu niĩ naniĩ ndagũagũa nĩgetha ngũigue ndũĩru no harĩa ngwambatĩtie ũrimũ ũgakinya mũini wa nyĩmbo ici nawe tugaga itikainwo kanitha-rĩ aroigire ũmwe oka igũrũ-rĩ ũrĩa ũngĩ oke thĩ nĩkuo tondũ mũcuha-rĩ mũngĩikara inyuothe igũrũ-rĩ ndũngĩgĩa mũcuha ndũngĩgĩa cama ũgĩaga cama nĩ ũmwe gũthiĩ igũrũ no ũrĩa ũngĩ oka thĩ igũrũ etagwo siso siso nĩ mũcuha rĩu wa Ndaro-rĩ nĩ ũndeithagia tondũ nĩ ngũkĩte ndĩna mũritũ mũingĩ mũno ngoro no nĩ ndahuhũka watheca mahũri makwa maikia mĩrukĩ ona nĩ ũhũthũ mara makwa nĩ megatha rĩrĩa wathiomo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekuga atĩ thutha-rĩ ũmenye nĩ kĩhĩtahĩtano gĩa tonya na competition-rĩ ya mũtũrĩre-rĩ ti njega tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna ũratwarana na ũrĩa ũngĩ tũtihĩtahĩtanaga wathiomo ithuothe andũ arĩa twaruire nao-rĩ ona arĩa twathomaga nao-rĩ to nginya twake mĩciĩ hamwe atĩ tarĩ biringi ya huhwo twanjĩrĩrie gwaka kũhuo angĩ tũgore ngari kũhuo angĩ tũhikanie aca kĩrathi nĩkĩo twarĩ kĩmwe no tũkamũtũrĩre-rĩ o mũndũ kĩrathi gĩake ngwĩka atĩrĩrĩ ngũikara kĩrathi gĩakwa na njĩre mũthuri ũngĩ ũkoretwo na thĩna ũcio tani ũcio nĩ Gathere Gathere nĩ tondũ Gathere nĩendete mũno gwĩthima na ithe wa Njeri-rĩ ithe wa Njeri athiĩ Mombatha nake athiĩ Dubai rĩu nĩ ta gũthimana nĩ gũtindana wanyonera ndimũ-rĩ nĩngũmũgeithia mena rigica-rĩ ũmageithie no mere atĩrĩrĩ in life we are competing with ourselves not with anybody nĩ ũkĩgeria gwĩtua mwegega ũkĩgeria kwagĩrithia mũtũrĩre waku mbeta ndũnona mũirĩtu anyita mũtĩ abunja rekondi yake ni na mũthuri ũngĩ nake-rĩ nake anyita ahĩte ũrĩa iyo anyite o mũtĩ ahĩte ũrĩa ainĩrĩrwo matũ-inĩ ainĩrĩrwo aringĩka rĩu-rĩ mũthuri wĩtagwo wa Njaũ-rĩ akoragwo harĩa Kuru Rivers aranjĩrĩte ngũgeithie na ngwĩre mataro maku-rĩ nĩ mamũteithagia mũno thengi wa Njaũ witũ no kĩmwĩre ndagĩthiĩ-rĩ agakĩnjĩra harĩa arĩ ndũrabatara kũmwĩra wathiĩ hau uge wĩ mũgeni wa Njaũ-rĩ nĩ ũkuona ũrĩa wĩkagwo hau haya Kuru Rivers wathiĩ uge wĩ mũgeni wa Njaũ nĩ ũkuona ũrĩa hokaga rĩu andũ-rĩ nĩ matige kĩhĩtahĩtano ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro thaa ĩmwe na ndagĩka 33 gũkĩanjia na mũirĩtu ũmwe akĩnyita mũtĩ nĩguo gũkĩanjia ningĩ ũngĩ ũguo rĩu nginya atĩ OCS wa kũrĩa Belgut ona ndagĩka ici ndeciria rĩ thĩinĩ nake nĩ areingĩririe kĩhĩtahĩtano-inĩ Wednesday werathirie twaina ndagĩtarĩ na agĩtwĩra gũtirĩ ũgwati mũnene ta gwĩka fasting kana ta kwĩnyerekia ũtakũmenya ũrĩa ũreka anyway na nĩ atwĩrire ũndũ itarĩ ndaigua na nĩ ũndũ wa makirie mũno higo yaku ĩgĩgatuĩka nĩ yahutio na nĩ kũhutio rĩrĩa ũreka ũndũ icio ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka na reke nyambe ngwĩre kana ndũrĩ hĩndĩ ũkaga ũgwati wa higo menyerera higo yaku wega amba ũrorwo in fact ndaiguire gwĩtuĩka nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũnyita mũtĩ no amba ũthiĩ ũthimwo ũtuĩke ikĩro nĩ ciakinyanĩra thutha wa tabarĩra ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrathiĩ ndagĩka 3 nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 300 tũcoke tũnyitane na ndagĩtarĩ rĩu kĩoe thimũ yaku nĩ *236*2# ũkĩririkanaga wĩna mĩthece 3 rĩu ndagĩka 3 ici nĩcio cia mbere nĩ 300 nĩ harĩ ingĩ 100 na ingĩ 100 ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ geithĩka mũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na wendo wa gũgũtungatĩra nĩguo tũmaga hang'e mathibitarĩ mothe nĩgetha ngũmathĩre ciĩgĩmaine na kĩrĩra kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ njũĩ rĩmwe nĩ ũthiaga thibitarĩ no gekwo check up no kerwo atĩrĩrĩ hey sodium yaku ĩ thĩ iodine yaku ĩ thĩ magnesium ĩ thĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩ thĩ ici ciĩtagwo minerals na minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ ũngĩririkana tũgĩthoma biology thĩinĩ wa secondary school ona science thĩinĩ wa primary nĩ ũkũririkana oro mineral ĩrĩ wĩra wayo thĩinĩ wa mwĩrĩ ndĩrenda tũrũmanĩrie na Dr.
Martin Kuria atuthomithie tari muthenya wa muthe tareke twambiririe na bata wa iodine thiini wa mwiri. Nigwenda kugeithia Wambui agithi muthikirie witu wa Inoro FM thiini wa gibindi gitu kia ugima mwega wa mwiri. Umuthi tukorwo tukiruta ohoro wa mineral etagwo iodine thiini wa mwiri wa mundu. Mineral ino etagwo iodine ni ya bata na ni irutaga mawira ma goro ma gutigira mwiri waku ni urahota guikara wina ugima mwega wa mwiri. Kihumo kana kuria turutaga iodine niguo ihote gukorwo ikiingira thiini wa mwiri. Kindu kia mbere ni cumbi. Ni gukorwo cumbi ni ukoragwo wongereirwo iodine niguo uhote gukorwo wina bata thiini wa mwiri waku. Kwi irio ingi cia mithemba mingi iria ungikorwo ukihuthira niguo kuiga githimi kia iodine thiini wa mwiri gikiiganiriru. Irio ta muthemba wa matumbe, irio cia mwena cia muthemba wa manyeni kana vegetables, na muno makiria nyeni na uhoro cio wa spinach, ona mboco na matunda ta mababai ni makoragwo mena iodine iria ingiteithiriria mwiri waku. Iria na irio ciothe cithondekagwo na iria ta yogurt, ona uhoro cio wa cheese na thamaki ni cikoragwo cina iodine ya guteithia mwiri wa mundu. Bata wa iodine thiini wa mwiri wa mundu ni ki? Mbere ni ri bata muno makiria ni guthondeka hormone etagwo thyroid hormone, na mwiri wa mundu ndungihota guthondeka hormone iyo utekuhuthira mineral ya iodine. Na nikio mahinda maria iodine yakorwo ithi kana mwiri waku utari na iodine jiganu, mundu ni agiaga murimu twitaga goita kana hypothyroidism. Tondu mineral iyo ni ya bata muno makiria, niyo raw material ya guthondeka thyroid hormone. Na hormone iyo niyo iteithagiriria mwiri waku niguo ciiga ciothe kana ni meciria kana ni ini kana ni nda gukorwo cikiruta mawira maria maciagio ni gukorwo cikiruta. Ningi iodine ni ri bata muno he mutumia uria wohete nda, ni gukorwo mahinda maria ciiga cia mwana cirakorwo cigithondeka na muno makiria meciria kana brain ya mwana, mutumia hindi iyo no nginya akorwo ena iodine jiganu. Na nikio mutumia atangikorwo ena iodine jiganu, mahinda maria mwana kiga kiu kirakorwo githondeka gitagwo meciria gikorwo gite kugia na iodine jiganu, mwana ucio no acoke guciarwo ena kindu twitaga cretinism kana meciria ma mwana ucio makaga gukorwo methondekete na njira iria yagirire. Thank you. Niwe igwira koguo hindi ria wonaga cumbi waku ina iodine ni wamenya wira ucio ni uriku o kindu gi bata, na no igwete wa miaga no igukurehera hathara ya murimu. Hakiri bata nigetha uthingate na uikumenya, na nie nikio gikeno giakwa Njagũ Wambui wa Mũturi ririkanie ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega. Good morning, nä ndä cihanda wega thaa ĩmwe na ndagĩka 38 njĩtĩkĩria gũcerithĩria nginya thaa 2 gĩũka kwĩhanda nĩguo ngũneana ciringi 100 nĩgetha twambe tũkorwo na Wandaro. Tukorwo na mũndũ gwĩtwo ndona Wandaro nĩwe wanyandĩkĩra SMS haha, na nĩkĩo ndakĩgweta Wandaro. Twĩna ndagĩtarĩ Irũngũ, na ndagĩtarĩ Irũngũ nĩ ndagĩtarĩ wa magego. Riu ndagĩkwĩra nĩ ngũcerithĩria gwĩtanĩra mbia kwa ndagĩka kĩndũ ta 10 na kĩndũ, no thaa 2 na thaa 55 thutha ndagĩka 17 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi 300. Oya thimũ yaku rĩu ũthiĩ harĩ *236*2# thutha wa ndagĩka 16 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi 300 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Kwĩrwo atĩa Dr. Irũngũ? Kwega mũno mbona mũcwe. Na ngĩkũrehere ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ Shine Dental Clinic. Yes. Mwena wa Jogoo Road nĩkuo tũthondekagĩra andũ. Rĩu Dr. Irũngũ kwĩna mĩkora, reke ndĩmĩte mĩkora, na gĩthũngũ metagwo quacks, maretua nĩ moĩ ũhoro wa magego. Reke twanjie hau. Dr. Irũngũ no athomeire ku primary, secondary, college nĩgetha tũmenye kana nĩ mũkoroge twarehe studio. Nĩguo ngwĩciria wega ũrĩa wĩho nĩ atĩ yathikĩrĩria Inoro nĩ manjũĩ mũno tondũ nĩ ndũire gũkũ kwa Inoro na nĩ ndĩmathomithĩtie mĩaka mĩingĩ na nĩ ngorwo very passionate andũ mathiĩ mone ndagĩtarĩ professional. Rĩu niĩ nĩ thomeire kũrĩa primary school, ndanjirie kũrĩa Nyahururu, yetagwo Nyahururu Elite Academy. Ngicoka ngĩthiĩ Nyahururu Primary School na ngageithia arimũ aitũ othe arĩa magĩthomithagia kuma kĩrathi kĩu gĩa thĩ biũ. Ngicoka ngĩjoin high school, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu High School hao harĩa Nyahururu.
na ngeithia arimũ akwa mũno onao kũu nĩ mandeithirie kũnyita grade nene mũno ĩrĩa yarĩ almost the top na ngĩtwo University of Nairobi School of Dental Sciences na andũ mathikĩrĩrie ciugo icio mũno tondũ andũ matigeciragia ndagĩtarĩ o wothe nĩ wa magego na hĩndĩ ĩyo ndagwetete ona thukuru ĩrĩa angĩkorwo athire cukuru witũ wa university wa magego nĩ specific ũthomithagio ũhoro wa kanua na magego na nĩ wĩtagwo University of Nairobi School of Dental Sciences rĩu kuma hau nĩguo twake graduate na degree ĩtagwo Bachelor of Dental Surgery. Bachelor of Dental Surgery ũngĩthikĩria mũcwa ĩna rĩtwa surgery na ndagĩtarĩ wa magego professional etagwo dental surgeon. Andũ aingĩ mamwĩtaga dentist no gũkĩhũthia matũhũthagia hanini. We are surgeons by profession. Surgeon nĩ mũndũ tofauti na medical doctor. Tondũ medical doctor atangĩkorwo ekĩte surgery agĩrĩirwo gũthikĩrĩria tu na kwandĩkĩre ndawa. No ndagĩrĩirwo kũhutia kanyũi kana ahutie kĩndũ gĩothe kĩngĩ kũhutia nyama yaku. But a surgeon nĩ mũndũ ũraingĩra kĩndũ gĩtagwo invasion kana areka kaũndũ kara invade mwĩrĩ waku no tondũ nĩ athomeire nĩoĩ gwĩka kaũndũ kanini ũguo na mwĩrĩ ndũkũmenya ũrĩa ndeka kaira mwĩrĩ ũmenyere nĩ tweheria mũrimũ na mũndũ ũcio nĩ ahona. And the opposite of that nĩ unprofessional people who are in the field meciragia nĩ moĩ mũno ũhoro wa magego amwe mathomeire kothi ĩtakinyĩrĩte ya magego no nĩ marenda gwĩka ũndũ ũcio na nĩkĩo ũraigua thirikari ĩkĩaria ũhoro wa scope of practice tondũ andũ aingĩ megũkũnja meciragia thibitarĩ ya Deco Dental Clinic o rĩtwa tu nĩ kuga andũ arĩa wakora kũu nĩ andũ a magego aca ũguo tiguo na nĩkĩo tũrera andũ thaa ici memenyerere mũno harĩa hothe ũrathiĩ ũgathiĩ na thimũ yaku ũkarora rĩtwa rĩu rĩandĩkĩtwo rĩa thibitarĩ ũkaingĩra kũndũ gwĩtagwo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Kenya Medical Practitioners and Dentist Council. Iyo nĩ body ĩrĩa ĩtũregistaga twĩ mandagĩtarĩ na nĩyo ĩtũheaga marũa na ĩregistaga indo igĩrĩ ĩkaregister thibitarĩ ũcio to nĩ ya ũthũrima nayo na nĩ thibitarĩ ũcio nĩ ũkinyĩrĩte ikĩro ĩgacoka ĩkaregister ndagĩtarĩ ũrĩa kana arĩa megũkorwo makĩona arwaru acio nĩgetha makarora maratathi maku tondũ no nginya makĩbuatithanie gĩthomo gĩaku gĩothe certificate ciaku ciothe cia graduation kana makaheana marũa ma scope of practice harĩa ũgũkinyia wĩra waku na twĩtĩkĩre kwĩra andũ ũma oko scope of practice yaku ndĩgwĩtĩkĩrĩtie gwĩka surgeries cia kanua okorwo thomeire indo ciĩtagwo diploma kũrĩa KMTC andũ acio nĩ metĩkĩre gũtiga kwĩta mandagĩtarĩ metĩkĩre na mũrwaru oke na case ĩrabatara any surgical intervention tondũ mathomeire nyamũ ciĩtagwo preventive nĩ cia kũgiria tu gĩko kĩgĩe kanua gũgũthambia gũkũ-advise na hihi mathiĩ mũno minor procedures igagorĩra ino hanini no gũka nĩ complex procedures magego matarabatara gũkũrwo kana magego manyitu mũno kana magego maikarĩte ũru nĩ metĩkĩre gwĩka kĩndũ gĩtagwo referral ũgatũma mũndũ ũcio kwĩ professional dental surgeon na warwaru metĩkĩre ona ũgwĩtũmaga ũguo karora no ũcio ũragũthondeka ũkarora list-inĩ na ũgacoka na ũgathikĩrĩria mũcio nĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ ũngĩkorana na mũndũ ũtoĩ ũndũ rĩ nĩ ũiguaga mũndũ maũndũ maya akwĩra ngona nĩ ũrarigwo nĩ mara make sense koguo thibitarĩ nĩ ĩkoragwo ĩhũthũ mũno kũmenya mũndũ tondũ waigua mũndũ wa mbere ona ndarenda ũmũrie kĩũria wathiĩ kũria karũga agakũria nĩ kĩũroria ndũramenya ndĩ ndagĩtarĩ wa mbere ũmenye ũcio ti ndagĩtarĩ professional akorwo very patient nĩ agũthikagĩrĩria na ciũria ciaku acokagia nginya agakũria wĩna kĩũria kĩngĩ no ũrĩa ũroria kĩmwe tu akarũga ona agokĩra na akwĩra nĩ gũkũingata nja tondũ ndwagwo kũmũria kĩũria na we ũkũmũragia rĩu rĩ haha thĩna ũngĩ wĩha tũngĩthondeka atĩa gũgũthiĩ atĩa nĩ harĩ ndarenda kũigua ũguo ukamba gukiuma nje ukamenya ucio urandugirira ugu akenyingata most likely mundu ucio ti very qualified. Tareke tuke haha hari mundu na gitumi giakwa gugwita na athikiriria kana andu aria turanyitanira ndagika eno ni marenda kumenya hari case irahanikire mundu arakurwo igego aratwarwo thibitari ya Kenyatta hindi ndonire akihonjwo kana ndagitari akihonjwo muthenya wa mbere augire ni hinya muno go survive ugikorwo infection yangane yaingira na niĩ ndioyo na mũndũ ũcio no akue ine bakte ugire na nĩ mira ko mũndũ ũcio ari muoyo thutha wa thikũ ĩmwe akĩwakua igego tatwire igego rĩrĩ gũkũrwo rĩ na gũkua kwa mũndũ ũyũ irokanĩra ha itagwo chain of reactions. Wa mbere nĩ kĩo tuga mũndũ onage a professional dental surgeon na thibitari registered tondũ hĩndĩ ĩrĩa igego rĩaku rĩarwara wa mbere igego rĩu nĩ rĩkoragwo rĩkuanĩte na nyamũ ciĩtagwo microorganisms kana tũtambi tũingĩ mũno twĩhithĩte kũu igego-inĩ na nĩ twa mũthemba mũru nĩ tũ microbial organisms tũkocaga mĩrimũ
Riria tuingirite igego riaku hihi ni kwenjeka kana hihi kurwara kini mundu ni akora he handu ibete o hanini tu no we ona no ndurahona no ungithie kwi ndagitari professional gukwira na handiro no ibete hanini kuimba kwa igego gukoragwo kwa mithemba iri. Muthemba wa mbere witagwo cellulitis. Iyo niyo ya mbere fiu hajia kuingira tutambi tu kana tu microorganisms twajia kuingira muno igego thiine tuthia tukajia kumira ihinde-ini haria thi. Twaingira hau ihinde-ini ni tucemanagia na nyama ciaku na mahinde nacio ikaigua he nyamu cioka ha citari njega. Koguo mwiri waku ukambika haro ya kugeria kurugamia andu aya maroka na maraingira na guku iguru ri uririkana igego majia kwambikirwo haro ri ugakora ni hagia ngucanio hanini na hakagia kindu gitagwo inflammation ti infection. Na niguo ndenda andu mamenyage tondu andu mahenagio maundu mothe mwathie gwe quacks kiria indo ciothe citagwo infection wina infection na hindi ono ko kiria wina kio ni the first stage ya gukorwo tunyamu tu ni twajia kuingira mwiri-ini waku ukagia inflammation no haro i hau cirageria kurwa cell defense cells ciaku na ici microorganisms ciaingira nicio irageria kurwa na no nginya hagie inflammation ya kuga ha hena kabara keho na hau niho mundu anjagia kuigua karuo no kaigua ene maneta haraimba hau no nduri urarwara wareka infection iyo kana inflammation iyo thie na mbere o uri uraikara na igego rienjeku no uri uraikara na handu igua karuo na ni handu hena karonda murimu ucio thia riu ukinenehaga bare igakira hau no gakora riu iria cia cells iria cianjiria kurwa tene cianjagia gukua tondu riu ni inogire na ni kuroka ingi iguru wacio koguo kanjia kugia kindu gitagwo abscess formation kana mahira ni ta uria andu magiaga ihuha ha ngothi-ini ihuha rikori na mahira mau marehagwo ni cells iria cianjirie bara ciaremwo muno ni bara ciaga riera cianjia gukua ciahumbirwo ni ingi koguo mkusanyiko ucio ri uthondeka kamuhuko ke hau gakona tumahira iyo niyo twitaga dental alveolar abscess na haha hothe nikio turenda mundu agathia kwi ndagitari professional tondu he haria ungithondekerwo na he haria utagirwo kwamba guthondekerwo. Wa gatatu riu mundu ena indo icio igire ni ugiire inflammation ni haimbire no ajia kugia abscess formation ni hajia kugia mahira ucoke wikore moko-ini moru uguthie ningi wongererwo kindu kingi gitagwo contamination tondu gukora thibitari icio ciothe unregulated ona itiwe gwinya mucitagwo infection control protocols kuria ginya we moko make agwo gukorwo akimathambia o hindi ona murwaru indo ciothe ciagwo kunyitwo na indo sterile ni cio citagwo PPEs instrument yothe igikaingira kanwa gaku surgeon ni agwo gukorwo undergoete nyamu citagwo disinfection na sterilization. Icio ni indo igire mwanya ukora thibitari ici nyingi kiria cikaga ciahuthira tu indo tutu he murwaru ungi cituikagia mai-ini ma tuthabuni igathambia igacoka igatumithia igagucokia kanwa-ini. Microorganism ici ndakwira kana tunyamu tutambi tutu tutingieherio ni thabuni koguo tutigara tumwe kuu tucuma-ini na turi umuoyo koguo ndekeria gacokio he kanwa gaku we uma na tumathina twire uma na inflammation na hena abscess igũformaga wongererwo tungi twa mundu ungi twa muthemba ungi o kiugo kiu handu haraithire kethi haria heraithi ugakora wongererwo riu microorganisms ingi njuru muthemba ungi cia kuma mundu ungi o hindi urekwo maundu mau gikurogo gigo kigeragia kugaganyurwo ri ikaleak nacio ikaingira into your blood system ciaingira riu blood system ithia igatukana na iria ciaku ugacoka ugakora mundu an professional do iginya uri igego rirutagwo meciragia ni haro ikoragwo kanua tondu igego riko riri mucwe igego ritiumaga uguo uri ungigucia gachanja gaku thimu-ini riko rinyitite tari kwenjera urenjera githuki na riendaga mundu surgeon mundu wini ha ekurinainiria aya angi mathia makarwa nawe makarienyura magatura ma ihinde riaku magatarura kini giaku koguo wothe makahingura riu pathway kana irima inene muno riria riu ginya microorganisms kugeragira rurimi-ini itiuma na cugurire ciukaga ikona he handu iretwo ciaingirire waijia kukinya hau mucwe riu ni ugia a very serious inflammatory reaction na kindu gitagwo cellulitis mucwe ukona uririkanete ni andu mangiathire mutitu kana hari ukunywo ni kamuigua he kaundu ngiathecirwo ni kamuigua kana mugunda ugicoka gutuka ugakora guoko kana kuguru kuimbiriire mukarigagwo riri o kamuigua karia gathecire nikio haibo na ungiagira guthondekwo muno haimbaga biu nginya ngothi ikanjia kunuka hakagia ruo ruingi muno ati no nginya urugamire riu thibitari-ini iyo niyo itagwo cellulitis ya uhoro umanetie na igego ni koragwo injuru muno tondu ni spreadaga na ihenya muno riu turaria uhoro wa cellulitis tutie tura spread riu infection cellulitis tugire ni ria cells cianjia kurwa
haha kanua-inĩ rĩ nyama ici ikoragwo ithiũrũrũkĩirie kĩromo gĩaku na makai haha mwena na haha rungu wa rũrĩmĩ haha thĩ wa rũthĩa. Nyama ici ikoragwo na spaces ikoragwo ciarĩtwo tũraini tarĩ ũrĩa ũngĩthondeka cabaci itigwo na mĩanya kũu thĩinĩ. Koguo spaces icio ciĩtagwo fascial spaces rĩ ikoragwo cia allow movement nginya ya rĩera na ngothi yaku, tondũ rĩu haha hatirĩ na wĩra mũnene wa muscles, koguo hatirabatara atĩ muscle ĩreyũmia ta icoka rĩa mũndũ. Koguo fascial spaces icio nĩ njũru mũno na nyamũ ĩtagwo cellulitis, tondũ rĩu inflammation ya njia rĩ ĩthiaga ĩkagerera kũu spaces icio, ũgakora rũcinĩ ũkũimbĩte o haha kona-inĩ ka rũthĩa na ũgĩkinya thaa 4 mũthenya ũimbĩte rĩu haha hothe rungu wa rũrĩmĩ. Na ĩyo nĩ ĩkoragwo the worst emergency ya gũkorwo nayo umĩte ũhoro-inĩ wa magego. Nyamũ ĩyo ĩthiaga cellulitis ĩkomia haha thĩ tũmĩtaga Ludwig's angina. Ludwig's angina yaihũra haha ndakwĩra rĩu spaces icio ikĩranagia mĩena yerĩ, koguo ĩthamaga kuma mwena ũyũ ĩgoka ĩgereire kũu rungu nyama-inĩ ĩgoka na no hĩndĩ ĩyo tondũ rĩu ndũrĩ ũrathondekwo rĩ unfortunately andũ aingĩ magĩa thĩna ũcio rĩ mekora moko-inĩ moru rĩ mũndũ ũcio anjagia nake kũmĩra wĩna infection, koguo akanjia kũmwĩra kũnyua antibiotics. Wa mbere ekũmũhe ndawa cia kũmeria which are antibiotics na mũndũ ũcio ti infection ena inflammation, koguo ũgakora cellulitis yaku no gũthiĩ athiĩ na mbere onokorwo nĩ ũheirwo ndawa no ũheirwo ndawa iria citangĩgũteithia at that point. Cellulitis yaneneha mũno Ludwig's ĩthiaga ĩgatindĩka rũrĩmĩ igũrũ mũcwe, ũgakora atĩ mũndũ ũcio kuma rũcinĩ auma na kaũimbo kanini no gũgĩtuka akoragwo rĩu ona ndarahuhia, arageria gwetha rĩera tondũ rĩrĩa haha haimbire haha thĩ wa haha ngingo-inĩ haha thĩ wa rũrĩmĩ rwake rwoyagwo igũrũ rũgathiĩ rũgakomera palate nĩ andũ metaga karakara, ũgakora rũrĩmĩ rĩu rwĩkwĩoya hau ona rĩera rĩtiragerera maniũrũ na rĩera rĩtiragera kanua. Mũndũ ũcio akorwo akĩgeria kũhema agĩetha harĩa rĩera rĩngĩgera, na andũ aingĩ nĩ monire unfortunately mũndũ ũcio ũrarĩ thibitarĩ nĩ monire ona kwaria ndahotaga kũruta ciugo tondũ rũrĩmĩ rũkorwo rwoetwo igũrũ mũno nĩ inflammation ĩyo. Bwana mũcio ũngĩkora thibitarĩ-inĩ kana he mũndũ ũtoĩ wĩna nyamũ ĩtagwo Ludwig's angina ũkoragwo ũhetwo mathaa tu ma gũikara. Nĩkĩ? Tondũ o ũrĩa haroma biũ noguo harahinga airway yaku rĩu yanjagia harĩa thutha wa iniũrũ na kanua, tondũ nĩkĩo mũndũ ona angĩhinga na maniũrũ rĩ mũndũ nĩ ahotaga kũhuhia na kanua tondũ airway yanjĩirie harĩa mũmero-inĩ throat. No rũrĩmĩ rũngĩoya na andũ aingĩ matiũĩ rũrĩmĩ origin ya rũrĩmĩ rwaku haha mũmero-inĩ ti rũrũ wonaga haha ũguo. Ũngĩgucia rũrĩmĩ biũ na nĩkĩo andũ makĩrorwo nyamũ ciĩtagwo ngaĩ kana tonsils wĩragwo ũgucie rũrĩmĩ mbere, tondũ kawaida rũrĩmĩ rũkorwo rũikarĩire hau hanini, rĩu pati ĩno ũrona inainaga rĩ ĩno ĩ mbere mũno. Koguo rĩu ũngĩimba haha rungu wa rũrĩmĩ ruothe rwoyagwo igũrũ kuma harĩa mũmero nginya haha mũico rũkahinga rĩu airway ũgakora ona iniũrũ rĩtirahetũkia rĩera. Mũndũ ũcio anjagia kũgĩa rĩu respiratory distress, ũgakora ndarahuhia na mũndũ ũcio nĩgũkorwo akĩoneka nĩ ndagĩtarĩ professional. No nĩ twĩraga andũ arĩa mangĩkorwo kũndũ kũraihu mũno na hihi arĩa maratũthikĩria hihi mena gĩthomo kĩnini kia urigitani tuge whichever level na nurses kana mũngĩkareherwo mũrwaru oka aimbĩte haha thĩ wa rũrĩmĩ ndarahota kwaria rũrĩmĩ rwoetwo igũrũ, ĩyo ĩtagwo Ludwig's angina. Mũndũ ũcio ena gĩthomo kĩu kĩnini reke tũmũririkanie kana tũmũthomithie. Mũndũ ũcio tondũ ndarahuhia wagĩrĩirwo woe kanyamũ karĩa gothe ũngĩona hau hakuhĩ, onokorwo nĩ kabairo gaka kandĩkaga ũrute kanyamũ karĩa gakwandĩka ũtigwo na gaka karĩ igũrũ gaka gakorwo ga clear. Ũke haha mũmero-inĩ haha thĩ wa nyamũ ĩno ĩtagwo Adam's apple nĩ ũkũhutahutia ũigue tũ rings tũkoragwo hau twĩtagwo tũ tracheal rings, wagĩrĩirwo ũtũrĩkie hau na ihenya mũno nĩgetha mũndũ ũcio ahote kũhuhĩria hau, ĩtagwo emergency tracheostomy. Okorwo ndũrĩ na kabairo wethane na kanyũi no kĩgerie mũno kanyũi kau gatheru, no okorwo ti gatheru woe kamwaki hau wakie kĩbiriti ũgacine biũ ndagĩka ta ĩmwe gatunĩhe na kahore, tondũ rĩu kũhicina kũu nĩ kwamba kworaga rĩu kĩrĩa kĩngĩkorwo kanyũi-inĩ kau. Ũmũtũrĩkie o haha twauga haha thĩ wa Adam's apple tũrinzi-inĩ tũu nĩgetha mũndũ ũcio agĩe rĩera mwĩrĩ wake, tondũ wauga nĩ kwanjia kũmũthamia kuma kũu gũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ na ndarahuhia in distress, mũndũ ũcio na ndangĩnina ndagĩka 10 kana 5. And that is the chronology ya events iria ikorwo igĩthiĩ na mbere tũtarĩ tũrakinyĩra nginya infection. Tondũ infection nĩ tũkwaria ũhoro wayo. Reke ndagĩtarĩ twambe tũikĩrie hau
kiu githomo ni kiaingiha no riri tugicokereria onogo ni ithari ringi ngwenda wambe twire dental surgery niki hari murutwo urenda kumenya ni agirirwo ni gwika medicine kana dental surgery kuri andu mauga dental surgery yanjagia baruini angi ni kanua gatheri tugicokeria ni ukorwo gitwira riu ndiretha muhotani nigetha kuma hau tuthie na mbere ndugacagure gatagati ga kugitira indo na gukura gwaku we mwene cagura cieri Sanlam na Allianz ciukite hamwe gukugitira na njira ciothe Sanlam Allianz turakuhe life insurance general cover na uria ungigitira utonga waku ciothe ci handu hamwe Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Uyu niwe ngwirire ni 300 cia hello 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 we mwega ndi mwega ni njitagwo Mucwe na nyumite kwa Inoro ngwenda kwaria na Sabina Kamau Sabina we mwega ni kwega biu Sabina we mwena uriku ndi Karangi Gatanga ate ndi Karangi Gatanga we hakuhe na radio muno tamba wehere hanini hello ati we Gatanga handu haretwo atia Karangi na nä ndä hoi Karangi ä hakuhä na ha hakuhä na Gereti factory hakuhä na Gereti factory handå hetagwo Karangi rä u hau Karangi wä kaga atä Sabina koragwo na gatuka wä gatuka-inä gaku å getaga atä na wendagia kä ndenda rä u gå gwä tä ra andå niä njätagwo Mucwe nyendagia indo cia kũrĩa mutu mucere ege gwaku muciĩ-inĩ gaka gakoragwo rũgiri-inĩ karorete bara gakoragwo haha nduka-inĩ Broti shopping center cia Karangi wagwĩta Karangi hau gatuka-inĩ andũ magwĩtaga atĩa magĩtaga wa Karanja wa Texas wa Karanja wa Texas Texas yokĩra ha nĩguo gatuka getagwo tũnyendaga gũkaigata Texas Texas nĩ kũndũ kwa riri halo rĩu ndagwĩta tondũ nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia nĩ ngĩingĩrĩte kĩndũ thinacara na nuthu hĩndĩ ya magathĩti hĩndĩ ya magathĩti no ndũrĩ waingĩra rĩngĩ nĩ ndĩraingĩra ngĩte rĩu we wakĩgwĩra tondũ no thitoka ũkuongerera tondũ mũndũ wĩna gatuka ndakĩ na maũndũ maritũ nĩ ndagwĩtĩra ciringi 300 Ngai arogocwo ona ũngĩrora rĩu hau thimũ-inĩ yaku tũkĩaria nawe rĩ tigwetherera ciĩho asante sana tagaithi ati nĩ ũkũhoete Ngai ndĩciria tondũ ndabatara cio mũno andũ ndĩracibatara thaa igĩkinya thaa 4 haya nĩ ũkũbataraga gwĩkinya thaa 4 mũno mũno no ndũkĩrĩ na mwana thukuru ndĩna mwana ũthomagĩra Marĩira primary akoragwo boarding Marĩira boarding kwoguo mwarimũ Njagoni nĩ ũmũĩ mwarimũ Njagoni ndarakĩrĩ mwarimũ wa mwana wakwa nĩ Ngai
Nĩmocio nĩwe Ngai. Nĩ hega mũno rĩu Ngai agĩkũrathime. Geithia mũndũ ũmwe. Rĩu kũgeithia mami witũ ekĩhumbu-inĩ tagwo Cecilia Njeri na Thomas Kamau. Eni. Nĩ wega mũno. Harĩ mũndũ ũraria hau hihi nĩ gũkoka? Nĩ customer ci haha. Nĩ wega mũno tũtikwaria mũno. Wanjĩra wĩtagwo nyina wao? Kana hau nduka-inĩ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo nyina wa Karanja. Nyina wa Karanja wa Texas. Asanti sana, nĩ wega mũno mũno mũno. Ũcio nĩwe wamũkĩra. Ũngĩkorwo arĩ na thirĩ waku harĩa Karangi nĩ hakuhĩ na Gereti Factory, nyina wa Karanja wa Texas rĩu na 300,000 angĩkorwo na thirĩ waku thiĩ mwĩtie enacio. Nĩ wega ngwĩre o tiguo mũico tondũ ndĩ na mbia ingĩ 100,000 na no ngwĩtanĩra ingĩ 100,000. In fact 100,000 cia kerĩ nĩ ithaa rĩngĩ. Imagine oya thimũ yaku rĩu thiĩ harĩa *236*2# 100,000 na 100,000. Ũcio nĩ amũkĩra ciake. Good morning. Mũhĩa wa Maina arĩ haha nĩgetha mbia tũmenyithie maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũikara na ũnyitanĩre na ndagĩtarĩ. Ngwĩhoka ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩria ti ndagĩtarĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũkaigua mena ũgĩ ta wa ndagĩtarĩ Irũngũ ũrĩa twĩ nake. No agũtũhe namba yake nĩ ũndũ waku ũngĩenda ndeto makĩria. Good morning. Thaa igĩrĩ nĩ yehanda. Inoro Mogene Montare. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ yambĩkĩte birigiceni ikihitana na aigithia arĩa makoretwo magĩaka nyũmba mũgarũ na watho. Nĩ birigiceni gũcũngĩrĩire gũikio ngono kwa andũ 18 magĩcukĩrwo mahĩtia macio na rĩu magũmĩirwo nĩ thitango. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩgũnda Mohamed Hussein oigĩte nĩ megũcoka gũikia ngono nginyagia rũgamĩrĩri a mĩako ĩyo ya manyũmba. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya birigiceni ya gũthana na nyũmba iria njake mũgarũ wa watho taũni-inĩ ya Mombatha, minista wa waki wa manyũmba thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha nĩwe Mohamed Hussein aigĩte nyũmba nyingĩ ikoretwo igĩakwo mũgarũ wa watho na kũrĩa aki makoretwo makiongerera ngorofa makĩria mairĩ bataranĩtie. Athari nyingi zimetokea kwa mijengo inayojengwa kiholela, wanajenga bila kwa zile approval ambao tumetoa, wanajenga visivyo, na tutahakikisha usalama wa wananchi wa Mombasa ni muhimu kushinda mtu yoyote. Hatutajali wewe ni nani, ni tajiri. Amwe aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali makiuga nĩ makoretwo makiona waki wa manyũmba ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mũgarũ wa watho, makĩũria thirikari ya kaunti yoere arĩa maraka nyũmba ici makinya mahiũ ma kĩwatho. Ũũ nĩ Rosalia Spata, mũikari wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyali. Because I'm tired of this. 3 years, no family life. My wife came here this year only because in Christmas said, I don't want to leave you alone. But I also cannot leave alone my staff. They are suffering like me because we are very afraid about that crack. Agĩthiĩ na mbere na kuga hakoretwo agĩikara na hahũ thutha wa nyũmba imwe gũkorwo cigĩakwo hakuhĩ na harĩa aikaraga, nyũmba iria arona ciaya kũmomoka ihinda o rĩothe. They want to destroy my house and make other building. I say no. Minister agĩthiĩ na mbere na kuga megũkorwo magĩikia ngono arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra waki wa manyũmba maya, kuona nĩo makoretwo makiuna watho. Kwa sasa ile operation tumeichukua mkondo mwingine. Hatutoshika hawa mafundi wa kawaida. Yule mwenyewe yule ndo nataka ile pale mahali tunapofinya pasikike vizuri sana. Adwina Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Nao maabitha nene thirikari-inĩ rĩu nĩ matũmĩtwo gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irakinyanĩrio matũũra-inĩ. Kũrĩa mwena wa Mũrang'a, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akĩnyabara nyũmba cia ngarama ya thĩ iria irakwo hamwe na thoko ngũrani. Abitha ũcio arauga tabarĩra icio nĩ ciandĩkĩte wĩra makiri ma mbeũ njĩthĩ, tũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Thirikari nene ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũndũ gũtiganĩte matũũra